Rirari igongona ria gucokia ngatho riria riratabanitio ni MCA wa Kaimbaga Mwangi wa Nyaga agicokeria aikari ngatho ni undu wa kumuhe mweke wa kumatungata. Mheshimiwa Wito, God bless you so much as you come. Nyaga uria nowe mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Nyandarua augite ni hariirie gukinyaniria tabarira cia ukuria wa dini ya Kaimbaga na makiria kuhurana na thina wa mai. Ndeto ciĩgiĩ mai mĩaka 5 thĩinĩ wa Kaimbaga it will be a gone case. Mati maũndũ magacokerwo na gũtirĩ mũndũ ũgeka campaign na ndeto cia mai tondũ nĩ ndĩrona kũringana na vision na meciria makwa kũrĩa ndenda gũkinyia Kaimbaga nĩ gũgũkorwo na maũndũ mega andũ mekũnyuĩra mai mĩciĩ-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu Nyaga akiuria MCA a Nyandarua kũgĩa na mĩhaka yao ya wĩra niguo gutigirira ni maramurika mirutire ya wira ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Mĩario ĩrĩa ĩtĩkanĩirio nayo ni MCA aria marekinyitie igongona-inĩ rĩrĩ. No ihinda rĩrĩa atongoria othe nĩ metĩkĩrĩte atĩ nĩ wĩra wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutwo nĩguo Wanjikũ ndakerire kĩrĩa gĩatũmire athurane. Mĩaka ya nahau kabere gũtũrĩte kwĩna mbara thĩinĩ wa kaunti itũ, no nĩ hotete kũrũgamia kaunti itũ na njĩra njega, gũkaga mbara, kaunti yako nĩ ĩraruta wĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa bunge ehoreire nĩ kũhota kũruta wĩra. Tabarĩra ingĩ iria Nyaga eranĩire gũkinyanĩria kũrĩ aikari a wadi ĩno nĩ waki wa barabara o hamwe na gĩthomo. Aikari nao makiuga mena mwĩhoko atĩ rĩu wadi ĩno nĩ gũkũgĩa na ũthii wa na mbere. Kũndũ gũkũ nĩ kũrabatara ona anake manyitĩrĩrwo monio ũrĩa magĩrĩire gũka hamwe create cottage industries tondu thikũ ici mawĩra nĩ marathiĩ makĩagaga. Ũrĩa tuona atongoria aitũ a Nyandarua manyitanĩire hamwe nĩ tuona atĩrĩrĩ ona korwo no ũmwe witũ ũgwĩte rũĩ no mahote gũcokanĩrĩra na tũmũnyitĩrĩre. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha, Senator John Medho, Mũmbunge wa Ol Kalou David Kiaraho na mũrunawe wa Kinangofu Kwenya Thuku nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa marahumbĩte riri igongona rĩrĩ. Nĩngoretwo mbunge mĩaka 5 ĩrathirire na ndionete maũndũ marĩa rĩu ngoretwo ngĩona ũnyitanĩri mũnene wa County Assembly. Na mũgambo ũmwe atongoria aya nĩ metĩkanĩirie kũnyitanĩra nĩguo kũrurumũra tabarĩra iria ikwamĩte kuma kũrĩ thirikari nene, mĩario ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ atongoria a ndini. Ndĩrenda ithuĩ ta atongoria a Nyandarua County tũnyitane twarie rũthiomi rũmwe tũhote kũ-protect uhoro wa mabarabara marĩa mambĩrĩirie kaunti ĩno itũ ya Nyandarua. Leadership ya Governor Wito Badilisha na our majority leader in entirely nĩ tuona twĩna bunge ĩgũtwara kaunti itũ na mbere na maũndũ na marĩa mekĩkĩte matanatũra no tũramamenya na mangĩ matwĩrĩra twamenya atĩ maũndũ macio mothe nĩ megũkinyanĩra nĩ ũndũ wa kũnyitania kũu kwao na that solidarity nĩ twagĩa na wĩtĩkio atĩ kwĩ maũndũ mangĩ mega megwĩka na macenjie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Waduro.